nĩ igongona-inĩ rĩa kwamũra mũthikabu mũnene wa kanitha wa Akorino. Mbere igongona rwĩmbo na ndũhio arũmĩrĩri makĩgoca Ngai. Mapasta na atongoria a kanitha a itũra rĩa Mũruka Kandara mũhuro wa kaunti ya Murang'a na icigo ingĩ makĩhumba riri igongona rĩrĩ. Athikabu aya nĩ morĩtie makanitha mangĩ kũnina ndũgamano iria ikoretwo ikĩyumĩria gatagatĩ-inĩ ka atongoria na handũ hau ũguo manyitanĩre. Nĩgetha kanitha warame no nginya wĩre nginya arĩa matarĩ kanitha ũmere Ngai ena bata nao. Gũkũ makĩũria mũingĩ kũiga thayũ wa bũrũri makĩria rĩrĩ twahingũra mwaka mwerũ. Tũngĩkorwo tũrĩ na ũtonga mũnene mũno na tũkorwo twĩna indo nyingĩ mũno tũcoke tũkorwo twagĩte thayũ, maũndũ macio mothe mangĩtuĩka matũhũ. Mũtaratara wa mwanya nĩguo ũrũmagĩrĩrwo kũhumba mũtungatĩri nguo, ũndũ ũrĩa ũthakaragia igongona. Mũndũ arĩkia kwamũrwo kana arĩkia kũnengerwo gĩtĩ gĩa kanitha ndabatiĩ gũtungatĩra kanitha wake, abatiĩ gũtungatĩra kanitha wa Ngai. Koguo nĩ ngũkorwo ngĩtungatĩra Akorino ona ngĩtungatĩra andũ arĩa angĩ marenda gũtungatĩrwo tondũ kĩheo nĩ muoyo. Arũmĩrĩri a kanitha ũyũ nĩ makoretwo makĩrehe hamwe na njĩra ya kũnyitanĩra, ũndũ ũrĩa wonanĩtie kũrũma na gũtherema gatagatĩ-inĩ kao. Ngĩribotera Inooro TV kuma gũkũ mũhuro wa kaunti ya Murang'a, niĩ njĩtagwo Julius Karithi wa Mũnene.